mwiciriria mwega hatika gukorwo ati hihi riu ningi andu mekungana uguo ucoke ningi kumirire maundu mangi matangigucithia ithe witu. Tabarĩra cia kugacĩrithia urigitani na mubango wa SHA gukinyanirio gwa githomo mutaratara-ini wa CBC na tabarĩra ingĩ cia waki wa barabara na wenji wa demu nĩ iria etĩkia kanitha ũyũ marenda ikinyanirio. Amoro Odinga aingĩra thirikari-inĩ ĩrĩa yatwĩrĩire ĩkiuga pesa mfukoni, ĩkiuga bottom up. Turenda kuona bottom up, turenda kuona andũ arĩa methe makĩambatĩra, turenda kuigua mbia ciĩ mũhuko-inĩ. Story nyingĩ nĩ itiganwo nacio na siasa nyingĩ cia ngari itiganwo nacio. Andũ gũikara ngari igũrũ itiratũteithia. Kĩrĩa gĩgũtũteithia nĩ andũ macoka mawabici marute wĩra na ithuĩ twĩ gũkũ ground tũigua kwĩra ũrarutĩka. Atongoria matiganĩte no mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani kũrũmĩrĩra ũiguano ũrĩa ũrekiranĩirwo kĩrore nĩ atongoria a kĩama kĩa ODM na UDA. MCA wa wodi ya Kahawa Sukari kaunti-inĩ ya Kiambu Kennedy Odhiambo akiuga ngwatanĩro ya President William Ruto na Raila Odinga ti ya gũteithia mũkenya wa kawaida ĩndĩ nĩ ya kĩũteti. Na tumeona makosa mingi ya UDA. Ukiangalia mambo ya masomo, kodi ya shule imeongezwa, wamama wawezi peleka watoto shule na mambo mingi ambayo mambo ya tax. MCA oyo augite atongoria a kiama kia Jubilee matina kuruhanio na uguo murugamo wao ni guthii na mbere na kuruta thirikari mahitia. Sisi ni watu wa Jubilee. Jubilee tujaungana na UDA. So sisi tuko kando na tutahakikisha tumepigania haki ya wananchi wa Kenya na tutahakikisha tuko opposition tunapinga hii serikali. Riu nĩ orĩtie atongoria a mũng'ethanĩro kũnyitana na kũmba ngwatanĩro ĩrĩa ĩkang'ethanĩra na President Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Naguo mwaho wa atongoria a dini ugite ngeithi gatagati ga President William Ruto na Raila Odinga nĩ ikũgũithia ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ makĩũria mũingĩ naguo kwaga gũkuaga ũteti ngoro-inĩ ciao. Amu mũingĩ oro ũcio nĩguo ũcokaga gũtigwo na thutha rĩrĩa ateti macoka kũnyitana marĩtio marĩ itũra-inĩ rĩa Thome hĩndĩ ya kĩgomano kĩa wonjoria kũrĩa andũ ethĩ onao morĩtio gũkorwo makĩingĩra ũteti-inĩ nĩguo mehũre njeki. Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Wĩiguano wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na Raila Odinga nĩ wĩrĩkanĩte waya kũhoreria makũmbĩ ma gĩũteti marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri na hihi wĩra ũrutĩke. Mũthikabu Gacha wa Njiriri na mũthikabu David Thagana nĩo marĩtio. Ndĩronire ta mangĩkorwo arĩ maũndũ mangĩhota kũhoreria ũrugarĩ wa gĩũteti. Ithuĩ nĩtũkorwo tũkĩhoya ũrugarĩ ũcoke thĩ hanini tondũ angĩtuĩka twĩyũkĩraga tũgakoma no ũteti hĩndĩ ciothe na kũmenana. Nĩtũrakinyĩte handũ twambĩrĩria andũ kũrumana, ndokayo nao nĩ amenire ũyũ ũngĩ akamena. Ithuĩ twendaga andũ mendane na maikare mena thayũ. Mwena witũ wa Gĩkũyũ twĩna rũmena rũingĩ mũno, rũmena rutegũtũteithia tondũ ũmenye twamena mũthamaki tũmũmene na imena rĩu ũkinya handũ tũkorwo ithuĩ maendeleo tutingĩmona. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa ene biacara na arĩa marĩ na umithio biacara-inĩ gũtarana kũnyita mbeũ njĩthĩ guoko arĩa maranjĩrĩria biacara, Thagana augĩte ĩno noyo njĩra ya kũhũrana na ũkĩa na wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mũthenya ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩgetha tuge atĩ nĩ kũrĩ andũ ethĩ mena potential na mena ũhoti nginya wa kuoya positions national matongorie mangĩtuĩka mentored macoke maoe ũtongoria thĩinĩ wa organization iria irĩ kuo ona family-inĩ. Twĩ gũkũ nĩgetha twarĩria thuri tumere mambĩrĩrie kwĩharĩria kuneana utonga wao na ũgai wao menyeke nĩ andũ. Hatirĩ bata gweterera nginya mũndũ aregaĩra kũrĩa akuĩte. Mbeũ njĩthĩ makĩũrio kũramata kĩrĩa kĩnini mũndũ arĩ nakĩo wega na kũrutithia taranda ciao wĩra handũ ha kwĩhokaga thirikari na ateti. Mbeũ njĩthĩ tiga gwĩciria ũhoro wa thirikari atĩ ũrĩa ĩtekĩte kana ũrĩa ĩtahingĩtie. Wĩũrie we atĩrĩrĩ nĩkĩ ũtekĩte gĩaku. Ngai nĩakũmbire no ndakũmbire na approval ya Raila kana ya Ruto
kana ya muteti no Ngai akumbire na approval yake. Mbeũ njithi arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra ũtaaro ũyũ makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Makiuga ũyũ nĩ mweke wa mwanya ũngĩmateithia kwĩhanda rĩngĩ na gũthara ona arĩa maregiritania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Government ito support tandũ anini nĩguo tũhote gũkorwo na maisha mega in future. Grifotra Inoro TV kuma Thome niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Atongoria matiganĩte nĩ mokĩrĩirie ũrĩa mũtaratara wa kweheria ambunge itũũra-inĩ itiganĩte cia kamĩtĩ ya mbunge ũrathiĩ na mbere na gũtabanio. Makiuga ĩno nĩ njĩra ya gũthutũkania ambunge aya makĩria arĩa manyitaga mbaru ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president wa hau kabere Rigathĩ Gachagua. Ona kũhana ũguo atongoria arĩa manyitaga president William Ruto mbaru maugĩte ũgarũrũku ta ũyũ ũhanĩkaga o ta mũtugo mbunge-inĩ ona gũtuĩka arĩa meheretio nĩ arĩa mang'ethanagĩra na ũtongoria ũrĩa ũrĩ ho. Ikuo wa Bushi nĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa matabanĩtio mbunge-inĩ ya bũrũri ma gũcenjia ikarĩri itĩ ya kamĩtĩ itiganĩte mbunge-inĩ. Ndeto ĩno nĩ yũkĩrĩirwo nĩ atongoria amwe arĩa maugĩte ĩno nĩ njĩra ya gũtirika aikari a kĩrĩma kuona aingĩ ao nĩo macemanĩtie na ithanwa rĩrĩ. Ũhoro wa komiti nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, na nĩ ũhoro wa kĩeha nĩ tondũ andũ a kĩrĩma no mararutirwo. Tũtinona andũ a mĩena ĩngĩ makĩrutwo. Ta rĩu gĩtĩ gĩakwa ndĩrarĩ chair wa regional integration kiratuĩkire kĩheo Irene Mayaka. Irene Mayaka nĩ nominated member ona nĩ mũmbunge wa time ya mbere. Maugĩte matiehereirio iturwa ici nĩ ũndũ wao kwaga kũruta wĩra. Ĩndĩ nĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ makimenereria mũtongoria wa Aingĩ Kimani Ichung'wa. Nĩ kĩrĩa maugĩte ndanarũgama nao ta atongoria a kuma mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Na nĩ tũrakiuga gakorwo akĩrĩma makĩeherio magĩcokio o akĩrĩma no tuone fair tondũ no tũkiuge nĩ gũcenjia twacenjia kamĩtĩ gatagatĩ wa tamu no rĩu iracenjagio ciothe ikarorio rũgũrũ. Na tarĩu kũrĩa gwitũ kwĩna mũmbunge ndĩronire kamĩtĩ ya cai na no athurĩte Gachagua akamũikia nja. Rĩu ngakĩrigwo na no ĩyo ndarakĩrĩhwo na ithuĩ tũrakĩpanishwo nĩ tondũ nĩ tũkĩrũgamĩte na Gachagua. Watu wa Mount Kenya region ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua ambaye alikuwa makamu wa rais, hao ndio wamefurushwa, lakini wale bado wanaunga serikali mkono bado wako ndani. Ona gũkĩrĩ ũguo arĩa manyitaga mbaru president William Ruto makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩbatiĩ gũtacũkio kuona aingĩ arĩa macuhũrĩtwo ũtongoria-inĩ wa mbunge nĩ arĩa mahũraga thirikari na hatirĩ bata wa kũigwo iturwa-inĩ ici matekũnyita mbaru thirikari. Won't I be stupid to expect that when I give you the opportunity to chair a certain committee and help legislate that you will do the opposite? You'll try and find ways of making sure that that law doesn't see the light of the day. So we are just giving people an opportunity to live within the political realities and the choices that they've made. Andũ acio mareheririo itĩ-inĩ ona acio maumĩte gwitũ rĩ wĩra wao ũrĩa makindĩte tũkĩmonaga nĩ kũhũra thirikari na obviously angĩkorwo thirikari nĩ enda business yayo ĩgacĩre thĩinĩ wa mbunge rĩ it goes without saying no ndĩngĩkũiga hau ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Mongereire atĩ ambunge aya nĩ gũkunyanĩra marakunyanĩra mũikari wa kĩrĩma na gũtũma ndakamũkĩre motungata na njĩra yagĩrĩire kuma kũrĩ thirikari. Andũ acio na atongoria acio gwitũ makoretwo magĩka ũguo mamenye nĩ rũrĩrĩ rwitũ mara set up against bũrũri ũyũ ũngĩ wothe na nĩ mũĩ tũtirĩ handũ tũngĩtwara twĩ rũrĩrĩ rũmwe na tũngĩkorwo tũrĩ anene atĩa. Na kuona rĩu kũrĩ na ngwatanĩro ya kũrutithania wĩra gatagatĩ ka Raila Odinga na President Ruto, amwe makiuga iturwa ici ciratunyũkithirio arĩa maracikarĩire nĩguo gũtuga mwena wa ũregani. Nĩ mathabu areka magũgathurwo rĩngĩ na gĩthurano gĩa 2027. Ũhoro ũngĩ wĩ haha gatagatĩ-inĩ ndarĩ na wĩra wako maitho make marorete harĩa 2027 na nĩkĩo arageria kũrora akona angĩkorwo na nĩkĩo itekũheana mbunge arageria gũciheana na njĩra ĩrĩa aramonithia kana no one kura kana agerie gũkenereria andũ a icigo iria ingĩ. Rĩu atongoria aya makiuga matigĩtwo marĩ a memba a kamĩtĩ iria citarĩ na ũritũ mũnene mbunge-inĩ. Tũmekĩrĩtwo cia cai wa Mũcomba na arĩa angĩ library kamĩtĩ itarĩ na kũrĩa irĩ no na ithuĩ niĩ na Ndindi nĩ tũratigirio kamĩtĩ citũ twĩ members tũtarĩ chair. Handũ-inĩ ha Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Bushi. Tũrĩ hau atongoria kuma icigo itiganĩte cia bũrũri nao nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ ũiguano gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, amwe makĩnyita mbaru ũiguano ũcio gũkũ na wangĩ makiumanĩrĩria na njĩra nene. Atongoria amwe kuma kaunti cia Kilifi na nginya Isiolo kwa mũhiano maugĩte nĩ maranyita mbaru ũiguano ũyũ
amu utanyitwo guteithiriria hari gukinyaniria riboti ya NADCO iria athugunditwo niguo kung'ethanira na mathina maria magomeire bururi. Riri nao atongoria amwe a kaunti ya Nairobi magaire kiene uiguano ucio. Kate Muthoni yaratarĩria. Thikũ igĩrĩ tu thutha wa ũiguano wa President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, mũmbunge wa Isiolo Mumina Bonaya nĩeyumĩrĩtie gũtetera ũiguano ũyũ akĩregana na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio wa kuuga atĩ ũiguano ũyũ ũkĩte kũnina mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ. The purpose of opposition is to oversight. And I think in our constitution we have institutions that are tasked with that job of oversighting. We have Senate that is supposed to oversight the county government. We have National Assembly that is oversighting the national government. So more or less the work of oversighting is happening. Na watongoria a kaunti ya Kilifi magitongorio ni gavana wa Gideon Mung'aro maugite ni maranyita mbaru ũiguano ũyũ. Pale alipo baba ndipo nilipo mimi, na sisi tunajua baba hajafanya makosa. Waliofanya makosa ni wale ambao walimpigia kura William Ruto 2022. Na huo wakati umeshapita. Saizi ni mambo ya broad based government. Tunataka tufanye usawa, uhaki wa maendeleo, na sisi tutamkaribisha rais aje huku kwa sababu tunahitaji yale maendeleo ya national government yaweze kutusaidia hapa. Wikarĩrĩgĩti wa bodi ya mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ Aisha Jumwa nake agĩtũngĩria ũiguano augĩte nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia thayũ wa bũrũri, kũrĩa oho orĩtie atongoria ya erĩ makinyanĩrie wĩigananu wa atumia na athuri honge-inĩ cia thirikari. As women of this country, we are solidly behind them and we are commending that action, kwa sababu tumeona ya kwamba kina mama watakuwa na amani zaidi katika nchi yetu ya Kenya. But zile position ambao they are going to be shared equally, the 50-50, ni kwamba tunaomba kina mama waonekane kwa wingi. Ihinda-inĩ rĩu na watongoria amwe kuma kaunti ya Nairobi makiaria marĩ kanitha-inĩ wa PCEA Kangemi nĩ manyoreretie ũiguano makiuga gũtirĩ ũguni o wothe ũgũkorwo naguo kũrĩ bũrũri. Hatirĩ handũ twetereire atĩ Mũkenya nĩ egũteithĩka nĩ ũndũ wa muungano ta ũcio, tondũ ũcio nĩ muungano wa nda. Raila athurĩtwo na kĩama gĩtagwo opposition, na ũmũthĩ Raila athiĩte gĩtanda na thirikari nĩgetha akarĩa maguta na mũgate, atigĩte andũ ake kũ tondũ matigũkĩiganĩra hau. Onakorwo nĩ ngahota ithano kana 10 icio nĩcio igũteithia andũ arĩa mamumaga thutha. Koguo nĩ kuonania Mũkenya wa kawaida gũtigwo na mathĩna make. Raila nĩ gũcaria mũgate wake hakwa Bluebird wega, na kũu nĩ kwendia Kenya kũmahũra thoko. Atongoria ya oho nĩ mamũrĩkĩte ũtongoria wa kaunti ya Nairobi makiuga nĩ ũragũithia aikari amwe gũtirĩ kĩndũ kĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Giũkĩte na riboti yo thaa mũgwanja hetũkĩtie ndagĩka 23 twamba twĩkire ũkinya hau tũkinyĩtwo na twacokereria twĩna riboti makĩria. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Thibitarĩ iria irĩ rungu rwa makanitha nĩ ithiĩte na mbere na gũtetia mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ SHA, ikiuga ona thengia wa gũkorwo magĩtangĩkĩra namba nene ya arwaru, SHA nĩ ĩrekururia harĩ marĩhi. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Na aikari a matura ma Embulbul Kajiado ya Rũgongo nĩo mekinyĩtie kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Embulbul kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi. Afya ya binadamu ni kitu ambacho ni muhimu zaidi, ni kipaji ambacho tumepatiwa na Mwenyezi Mungu, na pamoja na madaktari tunachunga kipaji hiki, na kanisa limekuja kwa mstari wa mbele kuwasaidia watu wetu ili waweze kupata matibabu ya bure, waweze kujua wapi ambapo wanasumbuka katika maisha yao, katika miili zao. Mũingĩ makiuga motungata maya maheanĩtwo rĩrĩa marabatarĩka makĩria, amu aingĩ matirekinyĩria marĩhi ma thibitarĩ magĩtetia mũtaratara wa SHA. Tondũ ona niĩ ngoragwo ndĩ diabetic na thiaga thibitarĩ ngaga ndawa, so gũtirĩ ũndũ ingĩhota kwaria wa cina SHA nĩ ngire tu tondũ it's beyond my power.
na nikio turonire community no ito ya buruburu ne ratambika muno turona tugie na free medical camp. Ndebe ukakaigikaige tondu no amenya andu aingi matikona hoti wa guthie thibitari. Nikio wona mirimu ikiingiha tondu andu aingi matirahota guthie guthondekwo nundu wa mbeca. Nchi kwamba ni wapi ambapo watu wetu wanatatizika, ni kitu gani ambapo serikali inaweza kufanya ndipo mambo ya matibabu ikuwe affordable, watu waweze kwenda kwa hospitali kupata huduma kwa gharama ya chini. Kuringana na urugamiriri wa thibitari cia gatoreki iria iri gicigo-ini giki, ona thengia wao gutangikira namba nene ya arwaru, mutaratara wa SHA nduri urahota kuriha thibitari ici na uguo kumarituhiria wira. Pia kwa hospitali zetu hasa ya kanisa tuko na changamoto kwa sababu tumehudumia watu wengi, lakini SHA kulipa ni changamoto kwa sababu wanachelewesha ama saa nyingine hata hatujui chenye inaendelea. Kwa hivyo SHA ni kitu ambayo inatupatia changamoto sana kwa sababu tunahudumia mgonjwa lakini malipo inakuwa changamoto. Thĩinĩ wa kambĩno ya ũrigiti, mũrimũ wa cukari, kũhaica gwa thakame, mũrimũ wa maitho na wa marũngo gatagatĩ-inĩ ka aingĩ nĩyo ĩgũmĩire aikari a gũkũ makĩria. Kana tondu wa rĩrĩ ndikũmenyaga ndĩna cukari. Nĩ waigua. Rĩu ũngĩkĩrwo gũkithĩ ndũkũigua. Na ũrĩa rĩu wĩna thĩna nĩ pressure. Nayo nĩ yakwa ya tene mũno. Na ndawa ndĩona no ndikũnyuĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul, Kajiado ya Rũgongo, Ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Riboti ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera yugĩte kũrĩ na ũhotekeku wa kũgĩa na mbura nene kwa ihinda rĩa thikũ 3 ciũkĩte ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkiura icigo-inĩ cia iria rĩa Victoria, Rift Valley, Nairobi na kaunti cia gatagatĩ ga bũrũri. Nĩ mbura ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkinya ithimi cia milimita 30, na ũguo andũ nĩ marorio kwĩhũga kumana na mogwati marĩa makanaga na mbura nene, kwa mũhiano mũiyũro na nginya heni. Wangũi wa Mwangi nĩ aratarĩria. Kuringana na ndũmĩrĩri ĩno ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ya tarĩki 8 mweri wa gatatũ, kũrĩ na ũhotekeku wa mbura nene kura ihinda-inĩ rĩa thikũ 3 iroka. Mbura ĩno ĩratanywo kura icigo cia gũkuhĩ na iria rĩa Victoria, Rift Valley, gatagatĩ wa bũrũri na Nairobi, icoke yerekere rũgũrũ rwa bũrũri. Kaunti 31 nĩcio iratanywo kwamũkĩra mbura ĩno, imwe ciacio irĩ Nyandarua, Laikipia, Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, Kiambu, Nairobi, Machakos na Kajiado. Andũ nĩ matarĩtwo mehũge na mathĩna na mogwati marĩa mangĩrehana na mbura ĩno marĩ mĩiyũro, kĩbii ona kana heni. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũreranĩire gũthiĩ na mbere kũruta riboti makĩria angĩkorwo maũndũ nĩ megũcenjia. Kuringana na riboti ĩrĩa yarutĩtwo hau kabere ĩgiĩ mbura ya kĩmera kĩnene kana kĩa njahĩ kĩrĩa nĩ kĩa mweri wa gatatũ nginyagia wa gatano, mbura ĩno yatanyĩtwo kũringa gatagatĩ ka mweri wa gatatũ nginyagia kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Mũthĩ wa gũkũngũĩra atumia ũkoragwo ũkĩrongoreria matacokia ma atumia harĩ ũkinyanĩri wa ihoto ciao na nginya mĩeke ũtongoria-inĩ wa ikĩro mwanya mwanya. Mĩaka-inĩ icio ikuhĩ atumia nĩ marahũkĩte na gĩkĩro kĩnene na kũiyũkia mĩeke ũtongoria-inĩ na oho gũtorania biacara-inĩ, mathomo-inĩ na nginya ũtaramu-inĩ wa maũndũ matiganĩte. Wangari Maria wa Mũigana nĩ yanĩirie na athathaũri a maũndũ megiĩ ũkũria wa atumia na gũtũharĩria riboti ĩno ya mwanya ya ũkũria wa atumia bũrũri-inĩ. Mũthĩ wa gũkũngũĩra atumia ũkoragwo ũkĩrongoreria ũtorania wa atumia na itemi rĩao maũndũ-inĩ mwanya mwanya ma ũkũria. Tũkoragwo tũkĩrora maũndũ megiĩ atumia othe a thĩ na maũndũ marĩa makoretwo magĩka thĩinĩ wa mawĩra mao. So this day is specifically for women na gũkũngũĩra mawĩra na progress ya atumia thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ mũthenya wa kwĩririkania na gwĩciria na gwĩcũrania maũndũ marĩa mekĩkĩte magũteithia atumia. Thĩ yothe ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ, bũrũri wa Kenya nĩ ũrerahĩra makinya ma bata marĩa mathiĩte na mbere na gũtacũkio nĩ atumia ikĩro-inĩ citiganĩte. Tũrona atumia aingĩ mũno makĩyumĩria thĩinĩ wa public service, tũkamona thĩinĩ wa ihonge cia thirikari-inĩ in senior
positions na tuka encourage ginya again age aige meyumirie nigetha ona moe itecia utongoria. Muthi uyu urio kinyanagirio tariki 8 mweri wa 3 ono kahe mweke gutamburwo kwa amwe a atumia nguthi bururi-ini. Mutumia wa mbere igikungwira ni mwarimu wakwa wa primary Mrs. Wanyoike, mwarimu uria wathomithirie Githungu. Ndĩreciria muthenya wa muthe koragwo ari head teacher cukuru ya Retete Primary School kuria Mathira. Hari mutumia ungi ingenda kugweta wa gwitũ Nyĩrĩ wetagwo Wangari wa Maathai. Ucio nake ni mutumia waruire mbara nene muno ya kurehe uiganania na wagiriru hari miturire ya atumia. Mutumia wa keri ni Mheshimiwa Martha Karua. Ucamba wake ni uheaga muno encouragement. Muthoni wa Ithanjĩ uria ni muikariri giti wa itinga ria macani ria Gĩtugĩ kaunti-ini ya Nyĩrĩ ni agathĩrĩirie arĩmi a itinga rĩrĩ ni kuhe mweke atumia utongoria-ini ona matũra-ini. Thĩinĩ wa bodi ya Gĩtugĩ tũrĩ atumia erĩ na andũ arume 3 na ino bodi no ĩrĩ atumia thĩinĩ wa Nyĩrĩ county. Nino nyende kuumĩrĩria atumia bũrũri wa Kenya na muno ari arũrĩrĩ kumera ati matikeire maria bata na mena hinya wa gutongoria communities ciao na bũrũri wa Kenya. Waruguru Kiai uria oho ni wakiri ni amenereirie mutugo wa kunyururia atumia riria meyumiria gwetha mieke ya utongoria. Hata kama hawana pesa tumathure tumanyitirire face ya utongoria thĩinĩ wa Central Kenya ni gucenjia muno na nitukugia na andu mena more vision ya guteithia communities ciao, counties ciao na rũrĩrĩ at a whole. Population ya Kenya 51% ni atumia. Koguo ona mawĩra-inĩ 51% yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ atumia. Koguo tũtitwakinya harĩa turenda gũthiĩ. We may not be where we want to be, no twi handũ harĩa hagĩrĩire na tũngĩheo encouragement gũtirĩ ũndũ mutumia atangĩhota gwĩka thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Ritana ni kuri thirikari kuongerera kigina kiria githukagirwo ukuria wa atumia kiria maugite riria kiaramatwo wega ni kirehaga umithio munene. Ni ngiririkana wira wa Nyeri County twaina more than 200 groups iria ciateithirio ni grants cia atumia. Ukona riu atumia mena mbia ciao ni marakombanira ni marahota kuriha school fees ona mundu no weroni athie eteithie kivyake thĩinĩ wa grupu iyo. Wa muthingi ni kuria muingi uyuki utongoria wa atumia kurutia kuria matũra-ini o nginyagia iturwa-ini cia ngathi ya iguru na nigetha o mwaka muthi uyu gikinyanirio ukaumwo thutha ni matacukia kihiri ma bũrũri ũkũria-ini wa atumia. Gerifotera Inoro TV Geto Wangari Maria wa Muigana. Kũgena kwa thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni ambikite mubango wa gwaka ndaraca ya Gacuha iria tanyitwo gũkorwo ikinyitithania matũra ma Njũra, Gathiriga, Tulasha na nginya Mawingu. Ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩrĩ kĩgio kũrĩ mũingĩ wa matũra maya arĩa maugĩte gwakwa kwayo nĩ gũkorwo gũkĩmaninĩra guoya wao wa gũkĩra rũĩ rwa Gacuha. Angige Wanyamo nĩ aratarĩria. Muhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Girigiri na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri wodi-inĩ ya Gĩthioro niho ndaraca ĩno ya Gacuha ĩrĩ na kumana na ũrĩa koretwo hana mibango ya kũmĩaka nĩ yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Waki ũrĩa ũthũrimĩtwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara thĩinĩ wa kaunti ĩno Peter Karanja. Tũthiĩ na mbere ta ikari itũra rĩrĩ kũnyitithania na contractor na nĩgetha roko rĩmbaka na aruti wĩra marimo within na nĩgetha mahote kuona kĩndũ mangĩikia mũhuko wao na nĩgetha tũtigĩre wĩra ũyũ ũkĩrĩka itũra nĩ ũkorwo rĩagĩrĩte. Ũndũ ũrĩa ngĩkwenda kuuga nĩ atĩ bara ĩno ĩtigarĩte no tũgũthiĩ na mbere na tũmĩite mahiga na tũmĩkĩre mĩtaro wega na drainage na nĩgetha ona rĩrĩa mbura ĩkura njĩra ĩno nĩ ĩrĩgerekaga mũico nginya mũico. Aikari a matũra marĩa manyitithanĩtio nĩ ndaraca ĩno matiagĩte ng'ano cia ũrĩa ĩkoretwo maigĩte ũgwati-inĩ kumana na ũrĩa ĩrahanaga magĩkenera ona gũthondekwo kwa barabara matũra-inĩ maya kũrĩa kũrokania na waki wa ndaraca ĩno. Ciana cianaga gũthiĩ cukuru nĩ tondũ wa ndaraca ĩno no nĩ tũrona mwaka ũyũ nĩ ũciarĩte matunda mega mũno tondũ rĩu nĩ twĩna ndaraca tũramĩona ti maũndũ marĩa twanerirwo. Niĩ hakwa mũthuri wakwa akuirwo na moko tondũ gũtiarĩ bara ona kũringĩrio rũĩ maringagĩrio rũĩ tondũ gũtiarĩ bara. Ũguo no tũcokerie Kĩarie Patricia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gũtũririkana. Ithuĩ twĩ ta ayuthi nĩ twĩrĩte mawĩra na kumana na mawĩra macio nĩ tũkũhota gwĩkũria na ithuĩ. Waki wa ndaraca ĩno ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Angige Wanyamo.
Ugana kwa thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwandika wira na mubango wa gutura arutani 350 eru anathari riu arutani ane majirire ukorwo makiamukira mathomo ma uria mekuhota kuigira muthitho wa mbeca cia ukuru-ini oro hamwe na kugacirithia githomo kiu toria Simon Gure anatari. Katika Nyandarua pia serikali gatuzi hii inataka kuhakikisha kwamba kila kitu kimeenda kidijitali. Akiaria thutha wa kunyitanira na arutani 170 kuma rugongo rwa kaunti ya Nyandarua, mwandiki ruhonge-ini rwa githomo guku Nyandarua Ndagitari Pacomius Wambugu augite thirikari ya Nyandarua igukorwo igithomithia arutani a nathari bata wa kuigira muthitho wa mbeca cia ukuru-ini niguo muturire wao thutha wa kuhuruka wira ndugakorwo na mitangiko. Kaunti itu ya Nyandarua ni turekirira muno na tukahe mwarimu wa ECD handu hatugiru ni tondu ni twinwe muthingi wa githomo thiine wa bururi ona thiine wa thii yothe handu ya ruma ithuothe mundu muruti murutagirikana mwarimu wake wa nathari na tukona wira uria munene arimu wa nathari marutaga. Ni arahite makinya maria thirikari ya kaunti ya Nyandarua itacoketie hari kugacirithia ruhonge rwa githomo, akiuga ica ikuhi mathomo ma university marorete gukinyanira thutha wa mutaratara wa kwanjiririo kwa university ya mbere ya Nyandarua kurikirira. Twetereire uhoro wa establishment ya university ila tweta Nyandarua University College na niturikitie maundu mothe na even na ginya Commission for University Education ni mokite na uyu ni undu His Excellency the Governor aekireire muno makiria na haria tukinyite tutongoretio niwe riu twetereire legal order nigetha twambiririe university. Mwena-ini wao arutani a nathari aria magunikite na mathomo maya meranĩire gwĩkũria o hamwe na wĩrutĩri wao harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa nathari Nyandarua. Nitũgũkĩte ithuĩ arimũ a ECD nigetha tukenere pension kana marĩhi ma thutha marĩa ithuĩ tũtarĩ twamaigua kana tũtarĩ twamona no nĩtũĩ ukuru uriaga withi kwoguo niturakena muno tondu twaingira thiini wa process iyo na nituramenya ona twakura tutikahurika. Kiama gĩa kũiga muthitho wa aruti wĩra thirikari cia kaunti CPF nĩgĩkinyĩrĩirie bata wa kwĩigira muthitho na kuhuthira mbeca wega niguo kugĩa na ũgacĩru mũtũrĩre-inĩ. Today we are here at Nyandarua County in an exercise that is bringing the ECD teachers on board that are going to be confirmed on PNP. This venue, we managed to train 174 drawn from Orkalau Sub-County, Daragwa, and Kolchoro Orok. And tomorrow we'll be having another cohort which will involve around another 100 plus because the whole number is going to be 261. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Kuma Nyandarua tugutware kaunti-ini ya Kajiado kuria muingi kuma kaunti-ini ya Kajiado naguo uritie thirikari ya kaunti iyo ikinyanirie tabarĩra cia uthii wa na mbere kuma utambia wa mai wakiwa barabara na nginya utambia wa thitima. Amukuringana na riboti ya muthurimi wa budget Margaret Nyakango, kaunti-ini ya Kajiado ni gatagati ga kaunti iria cigite mabilioni ma mbeca bengi handu ha gucihuthira gukinyaria muingi motungata matiganite mothii wa na mbere. Kuringana na riboti ya muthurimi wa bajeti, shiringi bilioni 3.5 ci bengi nene na shiringi milioni 485 no cio ihuthikite gukinyaniria tabarĩra cia uthii wa na mbere kaunti-ini ya Kajiado, undu uria utumurite ciuria gatagati-ini ka muingi niki gicungiriirie kaunti ino kuhuthira tu gicunjĩ gĩa 12 kia mbeca iria ire nacio handu ha gucihuthira gukinyaniria tabarĩra. Reke njuge guku gutiri wira tuonete makiruta wira wao tu no gutwira ni megututurira bara na gutiri bara maratuturira hasa kwanja thina uria twina guta wa mai thitima ni ciarengirwo ta miaka 3 mithiru andu guku no guthinika mathinikaga ni mai ona tuteithagio ni andu aria menjete mai andu kiria private acio nio matuteithagia. Turaigua uru muno tondu tutiaciragia no tukinye handu hau no umenye atiriri imwe ngithua ciothe ni ciaka atia oguo ri angikorwo haria iguru top thirikari nene corrupt
neyo yambĩrĩirie rĩ ona governors megũkorwo marĩ okay marĩ okora. Oho mũingĩ nĩ ũtarĩirie moritũ marĩa makoretwo makĩgerera nĩ wagi wa tabarĩra imwe cia bata cia ũthii wa na mbere. No njuge hĩndĩ ĩrĩa tukagĩa mũndũ ũyũ nĩ atĩ areka mbeca ciothe ciagĩrĩirwo cigakorwo ciĩ digital, atĩ o mbeca mũndũ arĩha mbeca iria ararĩha irathiĩ straight away account-inĩ, na nginyagia ona gavana kana ona minister wa mbeca nĩ ekũhota gũciona na akona cithiĩte atĩa. Tũcokie ũrĩa twarĩ mbere, okorwo nĩ county cinini tũcokerio provinces kaba cikinyio nginya 10 handũ ora ciarĩ 8 cikinya 10 nigetha tũhote gũkinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere ũrĩa gwathiaga mbere. Mũingĩ rĩu no momĩrĩri na moe mathĩgĩ ĩtondũ mbeca ici irarĩo nĩ cianyu, tondũ rĩu wagĩthiĩ thibitarĩ rĩ gũtirĩ ndawa, wathiĩ taũni rĩ kwĩna iko kĩingĩ. Hihi nĩ ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũikia kabirũ mũrutĩre wa wĩra wa thirikari cia matũra? Senator nĩ mũndũ wa mbere na wa kerĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa county assembly. Abunge ya county assembly magĩrĩirwo makorwo hĩndĩ yothe ona nĩo mahĩtũkagia budget ya mĩcara, budget ya development nĩo magĩrĩirwo makorwo makĩmenya. Rĩu marenda thirikari ya kaunti ĩmatarĩrie mũbango wayo kuona nĩ mamakĩtio nĩ riboti ĩyo ya mũthũrimi wa budget ĩkĩonania kwĩna mbeca no mwena ũyũ ũngĩ no kũgirĩka maragirĩka nĩ ũkunderu wa motungata matiganĩte. Mothe Kenda wa 10 mũingĩ wa Kajiado ũrĩtie gũthikwo kwa mahoro marĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩhorokera na oho gũkinyĩrio gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getĩka Wacuka wa Kĩarie. Egi Wacuka na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba tũikĩrie nayo ona twacokerio tũgũtwara iharũ-inĩ gũkũ na kuomenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Nyitĩte rũhonge-inĩ rwa mũthako wa mũbira wa magũrũ rĩu nĩ mathingatĩte thirikari kũhũra njeki taranda cia mũbira wa magũrũ kuma o mathukuru-inĩ na gwĩkĩrĩra harĩ gũteithia arĩa maronekana ta marĩ na iheo kana taranda ici. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya macindano ma mũbira wa magũrũ marĩa marehete hamwe mathukuru 13 ma andũ kĩũmbe kuma kaunti ya Kiambu. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio mwarĩki twa moro kuma kaunti ya Kiambu Werũ wa Mwangi. Rũciũ rwa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu rũrĩ moko-inĩ ma ciana nini iria cirĩ mathukuru-inĩ angĩkorwo thirikari nĩ gwĩtĩkĩra gũkũria na kũhũra njeki taranda ciao marĩ o anini. Ni mũhwa wikĩtio nĩ makocha a ciana Austin Ouma na Caroline Makoha. Unajua sawa watoto wadogo kama wako